Na tore ngukwirite ni turi korwo na mugeni thiini wa studio nigetha tukimenye iguru rigie kiheo giake Ngai ni atutugite na agakirehe dada mwari wa ithe witu thiini wa studio. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe sana. Kitugeithania cia guoko tondu Ngai ni atuhete muoyo. Mwathani arogocwo. Karibu sana gwa Kameme. Ni wega. Na ni ria mbere Gwa Kameme TV ni ri muthenya wa mbere kabisa. Ndire ndoka. Uraigua atia rĩu atia? Ndirera Ngai ni wega. Aha. Kahinda ta gaka ti kawaida. Niguo. Na nikio ni ndiragoca Ngai ni undu wa gukorwo hetwo chance ya gukorwo ndi thiini wa gikaro giki. Na wanahoya Ngai wanakorwo na kioneki. In fact, it has been my prayer. Yes. Na ni akinyanira. Na riu Ngai ni akinyanĩria. Amen. Koguo Mwathani agocwo. Amen. Koguo na mundu urakwirorera ukoretwo na matanya ati ui muthenya umwe no ngakinya Kameme. Yes. Agakue ngoro. Ndagakue ngoro tondu muthenya ni urikinya. Kabisa. Na wakinya ni ukaririkana Ngai na njira ya mwanya. Very true. Yes. Karibu sana ni nyenda wambe ugeithie mwiroreri mwire maritwa maku mete ku na wiyo. Hari twajitagwo Mrs Helen Wamwangi na njiarĩtwo thĩinĩ wa Gatanga na Gatanga nĩ kuo gwĩ cash crop ya kũina. Na niĩ nyinaga nyĩmbo cia gĩgatoriki tondũ ndĩ one of the composers in the diocese cia Murang'a na ya Diocese of Nairobi. Yes. Nyinaga nyĩmbo cia gĩgatoriki na nĩngenaga ngĩgoca Ngai thĩinĩ wa nyĩmbo cia gĩgatoriki. Na ndakena nĩ ũndũ wa gũka gũkũ njiarĩtwo kũrĩa Gatanga handũ hetagwo Gaitegi kwa mbarĩ ya Ndung'u wa Kagori. Yes. Ugo in short na kuga wewe Mkatoliki. Mimi ni Mkatoliki. Kabisa. Na ti kaingĩ mũno ndigũcira ndĩracemania na mũini ũngĩ ũrekordĩte nyĩmbo wa Catholic. Mekuo nĩ aingĩ. Ngũcira tũtirĩ twakĩhota gũkorwo tũgĩcemania nao. Na ndikĩũĩ kana hihi nĩ gũkorwo makĩaga gũkorwo me aggressive mũno gũcirehe kana nĩ ithuĩ gũkorwo tũkĩhũthĩrĩria mwena ũcio. No ndĩrakena wĩ haha kũma represent. Yes. Na mũndũ no aigua atĩ wĩ mũini wa Catholic. Nyĩmbo cia Catholic style yake uria cinagwo aingĩ macioyaga gĩkwaya ciaku winĩtwo gĩkwaya. Ndinĩte gĩkwaya no ndĩcibangaga na mĩgambo, ndacibanga na mĩgambo ikainwo gĩkwaya no na ningacoka ngaina ndĩ single artist. Okay, ugathiĩ studio. Ngathiĩ studio nga record no nĩcio cinagwo kanitha na gĩkwaya no niĩ nĩ ngwenda kũina single artist nĩgetha nyine melody. Okay. Melody imenyeke melody. Yes. Ugo nĩ kuga kanitha wa Catholic wa kũrĩa Gatanga. Yeah. You compose the songs. Yes. Na bado kama fundithia ta mwalimu wa music. Ĩni, I'm a teacher professionally. Wow, okay. Na mwarimu wa nyĩmbo. Na mwarimu wa nyĩmbo. Arimu wa music kaingĩ tondu rĩrĩa twathomaga primary na high school nĩ tuonaga ũhoro wa ũguo do re mi fa so hena importance ya aini gwĩkĩrĩra ũhoro wa nyamu icio cietagwo notations. No, solfa notations. Solfa notations. Hena bata wa gwĩkĩrĩra solfa notation tondu aini aingĩ matimenyaga nĩkĩ mainaga. Okay. No niĩ ta niĩ tondu ndĩ composer nyinaga kĩrĩa nyandĩkĩte. Okay. Koguo ndagĩa melody, I write the melody in solfas na harmonize gacoka ngaruta rwĩmbo rũu njũĩ nĩkĩ ndĩraina nĩgetha na mũndũ ũrĩa ũgũthiĩ kũhũrĩra kĩnanda kĩu nĩ aramenya nikindire ni kodi iriku ndirenda ndekujikirira kodi iri areciria ekujikirira uria ndirenda. Koguo that knowledge is very important na nituracokeria Ngai especially tondu riu ni ndi mwarimu nituracokeria Ngai ni undu wa curriculum based ino eroka tondu nirekira talent to be the first thing na priority iria gutuma mwana uria wi hau akorwo akimenya talent yake na arutio haria thi kumenyaga no solfa notations. Koguo egukura meigua thiini wa muturire wake na egukura meinaga tondu arimu wa music ni anini muno. Koguo uguo mari anini noguo na music ecostry tondu kindu gia korwo ni kinini demand ona ungienda gu supply ndungihota gu supply. Koguo ciana citikoragwo ikimenya niki na curriculum itu ndiri na music na iria ina music ni thukuru nini muno cina music. Koguo mwana uyu ri gutire na ciana nyingi cimenyaga music niki ona no kuigwa maigwa tondu nyimbo ni cikakata ni cinagwo but for them ni marabatara gucimenya na nigetha makamenya niki mainaga ona muini wothe no tumwire ni arabatara kumenya niki giki inaga. By the way nigetha akamenya niki giki inaga na agatwikirira syllables iria ira fit tigo twikirira syllables uria itara fit tondu hena possibility mundu aine rwimbo no akorwo agithie ku harmonize kana agekira tena agakorwo kwiguru kundu ara hit off keys. Yes, nekaga discord. Koguo rwimbo ru kaiguaga ni rwega yes no musically ndutirakinyanira. Urenda kuga mundu ari mugima uguo no ahote guthie kirathi kia music. Ini
no uthie kirathi kia music na wike music tondu na nitwikaga na international grades kwe BRSM iria koragwo igithomera music yo kahora no ikakigeranio conservatoire Nairobi kundi guthomagwo music arutani aria twina na kuria twi kanitha-ini no tuthomithagie music like Murang'a Diocese every year no nginya tukoro Archdiocese of Nairobi ni tukoragwo na music igithomithio per year koguo tate ni mundu kwenda tho ni ndito yo ni ndito na ni wirutire kwina hotekeku mundu no akorwo talented kana ena kiheo kia wini no skill wise akorwo ndari na skills cia music of course koguo gakora mundu ni arahota gutunga yes no hihi vocals itirakinya koguo rwimbo rungeinirwo na vocally wega ni rungikorwo wega makiria in music ni diversified ni nene kwe mundu tungaga rwimbo mundu ungi aka perform wega gukira uria uratungite koguo no ukorwo we mutungi wa nyimbo no uriagire gutunga gwaku ukanengera mundu ungi akainithia rwimbo ru sometimes ona ni ndungaga rwimbo no uria ndainithia he mundu ungi wa rwimbo ru rwakwa ainithie wega nginya kugira mwalimu ngucia ni ho twina thina tondu to nginya ngorwo ndi composer ati no nginya nyine that is it neta producer wa play kana a story nego compose storyline no to nginya act tondu hena andu angi mara act in that situation wega kumukira we ari na mind na ageciria mwiciririo ucio no eciria mwiciririo ucio ri he mundu ungi ka wega in that kumukira tondu he mundu ra fit tondu ungienda mundu ra behave ta kana we ni no ne mone ko behave ta kana no ne guthii kuona mundu ura behave ta kana kau so I'll take that one to be the best na koguo ni tinie guthii gwika ni mundu ri guthii gwika te na koguo mwalimu no nyende warerie mundu we mucii na maybe ni gifted muno na composition no athikiririe mugambo wake ri ake write off ni ndiri muini good ni he mwarimu wathomithirie music Gataga Girls no ndari mugambo no ni akenaga muno riria aratuona ithu tukiina tondu ni tuinaga na ni twainithagia nginya wega kumukira koguo we wi mucii na we wi hari uguo ikarite hau uguo na ni ukomposaga nyimbo negere mundu ungi perform rwimbo rwaku and you'll see it is better na nikio nginya riu tugioka nginya KMF Kenya Music Festivals he nyimbo wiragwo uthie we choose own choice why own choice uko ya mundu wa compose rwimbo I go and perform it na da perform na ni ngugia na glory tho rwimbo ru ni rwau ni rwa mundu ungi so thini wa music to nginya ukorwo ni wo compose-agi angikorwo nduri kiheo gia gu compose na wikiheo gia kuinithia oya nyimbo ciene uinithie angikorwo we ndio compose-agi na he mundu ngi perform wega igugukira give out the song nigethe thie ki atia rukorwo rwega makiria riu ni undu wanjirie we munini kana wakianjirie we uri munene in 1983 I was among the best soloists in singing game karwimbo karia gatwana koguo ti hindi ndambiriirie tene na koguo ni ngoretwo ngeina through kanitha-ini I sang all through na ona hau nginyite ni performance it is performing in our church tondu ni tuhete that priority nigetha tukorwo twi hau kabisa tareke tobe tuigwe rwimbo rumwe kugerera moko-ini ma DJ Chris Tylers ni tugukorwo tugicokereria tondu wa ciuria ingi igiri ithatu tungukorwo ngikuria no tha ici DJ Chris Tylers abo tunengereria rwimbo rwa Helen mwalimu Helen Mwangi all the way kuma kuria Gataga ngwandirira na gikeno yakwa otaboroketie moko igoro riakwa ngwandirira na gikeno juge mathani ne odathimete dataraira thimo ciakwa otaboroketie moko igoro riakwa niyo ndaina niriku ni tena ni urageria ni kali wa music magwa niguonerera tuona tare kuguruka kumbe ni githomo ona kuhingura kanua mundu agitunga rwimbo ri for example rwimbo taruruge niguonerera iyo niyo itagwo melody riu wenda kumenya alto na tenor musically ungika atia no nginya uthome of course tondu ngwanira na gikeno no nginya umenye atiriri rwoka nie tanie ni melody ukaga na ciugo koguo njoyaga melody iyo ngandika in notation okay koguo ndandika ri ngacoka riu ngathi gwetha migambo
Guthie gwetha migambo na music way tondu ni ndiramenya gwi chord 1 chord 2 chord 3 chord 3 chord 4 nginya chord 7 no anyita koguo hindi na ndirabanga rwimbo rwakwa ri ndirabanga na githomo like alto in that song ndirakwe gwanerera dena na okay alto dena gekeno njuge mwathani ni undathimite dataraira thimo ciakwa njuge utamburukitie iguru riakwa. You know, it is not going with it is going with soprano iki melody but I come and decorate it na kiria na migambo yo so migambo eno ikoragwo ina soprano tenor na bass alto na bass na kaingĩ nĩ atiganĩirio mũno especially kuri aini a nyĩmbo cia gospel especially rũthiomi rwitũ nĩ anini mũno ũngĩkora hihi makĩmenya migambo yo yothe na tarĩu rwakwa rũtirĩ na bass and tenor but I've put voice 3 aka present tenor okay but mostly nĩ tondũ wa bass nĩ important tondũ nĩyo mũthingi wa rwĩmbo okay nayo soprano nĩyo melody nĩyo the roof nĩyo roof alto and tenors nĩ mahũa nyaikaria nyũmba ĩyo nĩwamĩona kabisa. Now, wajira in 1983 niguo wakoragwo one of the best soloists in singing. Yes. Kwina muciari urakwirorera ndaigwa ari uhoro wa curriculum ino njero iretwo competence based curriculum. Yeah, competence based curriculum neo CBC. Yes. Na muciarire ni ati angihota aguteithia mwana ari o munini ku identify kiheo kia mwana. Muciari no ahote ku identify kiheo kia mwana tondu nionaga kiria mwana endete. Maita maingĩ nĩ ũndũ wa aciari nginya gũkorwo matarĩ na ciana ciao matimenyaga mwana endete kĩ. Koguo rĩ ũngĩteithĩrĩria mwana waku na observation mbere wambe wĩroragĩre mwana waku akoragwo akĩenda kĩ na kĩu arenda rĩ no hote kũmũ strengthen joe kiria enakio nigetha ndimũigĩrĩre haha igũrũ. Gwĩ ciana ciendete gũthambia indo mũno nyũmba especially tũirĩtu na niendete kũruga na ta ũkorwo that one agatuĩka akitares no mũciari ndonaga tondu ndakoragwo kuo koguo ndahotaga kuona mwana ũyũ rĩ akoragwo akĩenda kĩ. Koguo it is important mũciari kwĩroragĩra mwana wake through repetition. Koguo in short ona utanakira koguo nĩ very important mũciari go spend more time with the child na mwana. Yes. No tiguo gukoragwo mwarimu ta ithuĩ nĩ ithuĩ tũ spendagi na nĩ ithuĩ twĩraga mũciari mwana waku angĩka gĩkĩ tondu mũciari ndakoragwo ho na no hakorwo na ũritũ tondu ũrakĩndiri na ciana magana. Koguo no ikorwo ningĩ hena ũritũ mũno ku observe ciana ici ciothe. Nĩ ũrakĩona no rĩu curriculum ĩno njerũ rĩ nĩ ya ku observe mwana individual. Individual ngamenya mwana ũyũ no ahote nginya gũtũgũta wega ngamenyaga no athiĩ landscaping garora mwana ũyũ ngona nĩ arĩ na fine art ngamenya no acore okona nĩ atumwo nduka ndanacokia change okona ũtuĩke kanda nĩ wakora kĩndũ ta gĩkĩ koguo ũrĩ mũtaraga kũrĩa agĩrĩirwo gũkorwo agĩka atĩa agĩthiĩ tondũ nĩ tũrenda ciana gwĩciria thirikari na ũrĩa ĩnaguo nĩ kũrehe rĩrĩ nĩ kũrehe mwana mũndũ wothe akorwo ena ũndũ independence ya kwĩĩkagĩra maũndũ ndageterere white collar jobs ndageterere kwandĩkagwo he angĩ mendete rwĩmbo kangĩ gakatikaga akora nĩ ta DJ Stylers akona no ende gũtuĩka ta DJ ucio ndambagĩrĩria kĩrathi ndambagĩrĩria kũndũ kũngĩ ambagĩrĩria hau kĩrathi koguo nĩ ũramuona nĩ egũkorwo agĩka maũndũ marĩkũ. If it is somebody wendete nĩ ta niĩ ndĩ mwarimũ rĩ ndendete gũthomithia twana twa mĩtĩ gatũigĩrĩra handũ you know gathomithagia koguo mami nĩ andoraga na nĩ ũraga gaka kahana mwarimũ ndingĩagĩtuĩkire kĩndũ kĩngĩ you see koguo mũciari wothe ũrĩa wĩ hau ũguo harĩa ũrĩ observe mwana waku strong na mwena ũrĩkũ na nĩgetha mũteithie. Tukĩrĩkĩrĩria no nyende gũkũria maybe nĩ gwakĩhappen tondũ ta rĩngĩ teithio tũgĩkora mũno nĩ akoraga kĩheo kĩrĩa wĩnakĩo mũciari nĩ ararũa nakĩo tondũ we hihi atanyĩte ũthome ũtuĩke ndagĩtarĩ kana ũtuĩke nurse kana ũtuĩke lawyer ta ciana cia njirani kana mwarimu kana kwanja kana ũtuĩke mwarimu to mwarimu nĩ ahetwo gĩtĩo mũno na hihi nĩ ũndũ wa conflict ĩyo rĩ ũgĩkora hihi nĩ wacereirwo kũ realize kĩheo gĩaku na rĩu nĩ wagimara hena ũndũ mũndũ angĩmenya kĩheo gĩake arĩ mũgima.
Of course ni ukumenya tondu ona kwi aingi macienjagia matuikaga arimũ makona nie ndirafit gutuika mwarimu koguo agacoka agathie mwena uria agirirwo ni guthie ndukamaindi miaka ĩrĩa gukorwo ningi ugithie guthoma no uhote kuma agikorwo aheirwo in fact ni turona umuthi uyu uraheo gothi ni muciari ugacoka kuona mwana athia mwira iyo ilikuwa yako iyo haikuwa yangu sasa wacha nifanye yangu kabisa koguo mwana agathie gwika kiria gigiake riu no koguo ni turera muciari atiriri itikira go listen ko guthikiriria mwana kiriendete niguo ndaka waste mbeca ciaku tondu uguo iyo ni waste angikorwo ndageka kiria wake muthomithiririe ithe ndwake waste mbeca thikiriria mwana ni kiendete nigetha mutware haria kite atia no na agikuhe choices ta ithatu agithure the best very true ndagaikorwo na imwe agire ndenda gutuika muthigari ati ya muthigari yaga na yaga ndangituika kindu kingi ni akuhe choice ta ithano uguo within the 5 oe athio eteria mwana ucio ekitatia kabisa tondu gutire mwana ukaga thino atahetwo kiheo ni Ngai o mundu ukaga nyitite talent na gifts kabisa etagwo Helen Mwangi. Na Helen Mwangi kuma kule Gatanga na no nyende ugeithia andu eri atatu ningwenda kugeithia andu ngwamba kugeithia muthuri wako etagwo Mwangi tuikaraga Ngoigwa koguo haha Thika na nindiramenya ikarire gati ya kwirora muno ndangima ndoreire koguo nindirakugeithia na family itu yothe mami na my dad kuria Gaitegi nindiramugeithia etagwo Njeriwa Kigia na Francis Kigia na ndukori kana ni Kigia uria winaga no twi family imwe na Kigia wa Esther koguo nitukenaga ni undu uguo na ningugeithia mutumia wa njira ndimugeithia etagwo wa Kinyua wa kuria Ngoigwa na kwa ya Ngoigwa nindirakemenya ni ima kanitha tha ici koguo nindiramenya ni meroreire kuria mari na arutani a Thare Primary School aria muri kuria thomithagia na kegeithia amwico na CWA na atongoria the music festival ici cia Murang'a County ni chairlady wa the Kenya Music Festivals thĩinĩ wa Murang'a County koguo nĩ ndĩramugeithia na Central Region ni the assistant you see kabisa na thank you muno tondu wi mwalimu ni njoni urateithia ciana nyingi ukona iheo nyimbo ciaku ci YouTube YouTube na no ucione kuu subscribe hau uguo thĩinĩ wa YouTube ni uricionaga na wingira hau ni urinyonaga utapata muziki sawa sawa thank you muno tondu wa gutushera ndenda tukorwo tukinegererio nyimbo ta igire ni DJ Chris Stylers negetha tukorwo tugiikiria mwiroreri wa Kameme TV guku ni guku Ngoia na no turagethie na mbere twambe tunegererio cia Helen Mwangi style ni ya Kikatoliki